Ngatho muno muthikirire na mwiroreri twacokereria ikereka riri ringi ria keri turathi na mbere na kurora uhoro wigi kirira kia njohi na muti wa mbere wa kirathimo uria Gikuyu ambire kuonio ni Ngai ithe witu uria mwene Nyaga ni muti wa kiratina akiringithanirio wega muno makiria akirwo muti uyu nduri hingo ukawita muratina guo mwene uriwitaga kiratina na gitunda kiu kia kiratina kina mbegu nyingi muno makiria agikirwo mbegu ici ndaciringithania na ruciaro rwaku wingi waruo. Athuri aria moi uhoro wa muti wa kiratina ni moi muti ucio kana iratina cio ciene ndungikorwo wikuritie nginya gwaku utuike ukumunya o uguo hatari igongona ukwamba kurutira. Ucio ni muti utathakagwo naguo o uguo na riria kiratina kirutite kiro njuki ni ciendete muno ndimenyaga uria citwaranaga na kiratina ni ciendete muno kuhunga hau kiratina-ini muno. Nio ndirakiuga atia ndirauga atiriri twambiriria na muti guo mwene uria urikorwo ukinyitithania na witanio itunda riaguo kiria kiri thondeko kinkiohithanio ri nikio kiritwo muratina igagitwo njohi ya muratina koguo yetanio na gitunda kiumite muti-ini wa kiratina nginya ugwice twatwarana wega muno makiria. Tuke uhoro wigie mai mahinda maria marariho gutire mundu ungituhenia ati ni kwari mai managiririo nyeki iguru tondu nyumba ciakiri cia nyeki na nie ngiari uguo ni ndiramenya kuri andu macokete gukorwo ni marahukana muno Agikuyu ni mahukanire ukaigwa mundu ni arauga uyu ri eitaga una ona ni kuri mundu ukuga mwanake uguthukio meciria ona muthuri ungi ni athuri marathukia nake meciria na aria angi magakorwo matiramenya na ndika ni ituika ukaigwa mundu ni eta mundu muna uraheana kirira akamwita we wi ngui nyau kana we nyau ngui amwita uguo ni kumumena amwita uguo ni kumunyarara na bururi wa Kenya kwina wiyathi munene muno nikio ndauga kwina wiyathi munene muno uria mundu angienda kwaragia na Ngai kana uria mundu angienda guikara muikarire wake provided darahitiria mundu ucio ungi. Ona ungithie o public kundu kuria kwamuritwo kwa muingi we uthie kuu ugacuria muhianano waku kuu ukari hoya muhianano ucio gutire mundu ubati gukuorota nikio nginya ithiramu kana hindi mari bururi wa Kenya ni mari wiyathi okorwo ni ng'ombe mahoyaga mamihoeo ni metikiritio ni katiba ya Kenya. We nawe urahura ndara makanitha-ini kana we nawe uri unduire-ini muno ki wewe kanitha-ini utige kuorota mundu uria na wewe unduire-ini utige kuorota mundu uria uikare kwina thayu makiria moguo ri ngauga atia ngauga we nawe we kanitha-ini na uri ona unduire wewe mwegega tiga kwira mundu uyu ati we ubati guikara kuria kana uhehe kana orare anga uhiuhe kana wike. Nie ni njui Ngai ni kuri undu ahuthagira no ahuthire nginya mundu ucio wi kanitha-ini guthondeka andu ake aria we eyamurire. Tiga kuruma athuri tiga kuruma atumia ukiugaga uyu ni ngui nyau mani murahitia. Nie ngiuga uguo he muthuri uheanaga kirira radio-ini na Ngai amuteithie muno na amurathime hari ari nioi muno uhoro wa maandiko ndikumutengura haha ni mokaga ceceni-ini ya radio fulani utuku ni mathikagiririo ni andu aingi muno no ni ukuigwa mundu akiuga ucio tigana nake ni ngui nyau auga ni ngui nyau ri ugacoka ukona nyina kana ithe oete briefcase kana koya kindu kiria kingiathiete kanitha kuria matunganaga ngwataniro ukamenya mwanake uyu ni kurigwa rigitwo aretire muthuri uria kana aretire mutumia uria aramwitire ngui nyau na nyina nake uria muciarite no ku arathi ugakiona atiriri ndakiruma nginya nyina. Kwina thina muingi muno ruriri rwina thina muingi muno ni tutigei maundu macio. Nie ni nguhoya Ngai muno we wanyona na ruhia ruru ri ndina gacohi ri gakurathima ri tatiga kunjorota we nawe ri
ndakuona ukioya ndarama ugithi kanitha ri reke ndige gukuorota reke tuikare na thayu twakinya ni maundu-ini maria mangi tukanyitanira twakinya ni ucio ni uhoi ri tukorano tondu au no tubati tugakiorano na ndikuona nginya Ngai eyamurire uria we arenda na ituika riria riku ni ngwenda kuga kaundu kangi ka njohi twoka horo wa mai twari horo wa kiratina na ni twariki horo wa kiratina na matunda macio makio gikuni acokire akirwo maya namo ni mai na nikio tumire horo wigie mai maria manyeki matingianiriirio matuike nimo mekuhuthirwo na kuo ri gutiari kundu mai macokete guthondekerwo itikita ici kana demu ta ici mai matiathondekagirwo handu itegu ta ici kahinda karia ri guku gutiari andu mwena wa Nyandarua andu mari ona haria koguo kiria kwari niki o kangongo ni kari na karui koguo hari andu magiakite mai mathia magatahwo hau mai matheru muno ma kunywa mega muno makiria riu njui citiagithukire mai mathi matahwo rui moke maigwo haha akirwo namo mai maya githe ndiauga uhoro wa kiratina kiria kiaringithanio na mbegu iria cie thiini wa gitunda kiu na nigetha mbegu iyo iyumbaga kuma gwi kiro kiria kiahinguka andu moe muti wa kiratina wega ri kiro kiahinguka gicokaga gikauma kanyamu kanini muno haria kanini muno gagokaga kambatite gakiriaga kiro kiria kiro nakio githiaga gigiitikaga nginya gitunda kiu gigatigwo kiri giki gigaikara kiri green gitunda kiu gikungukungu kiu gigaikara uguo no wone nginya tari karungu karia gaceke kari hari iguru na ni maingi marigiceirie muti ucio hindi iyo gigakura gikambiriria kuhana ta kirahunyuka gitunda kiu gigaikara miaka ningi gigaikara ihinda inene muno itunda riu riaikara rikambiriria riu kuhana ta brown aria moe rangi ucio kana king'ombe gitune ni murona iria tumitaga barikuri ngunu ng'ombe cia muthemba ucio igakihana uguo andu maramenya ng'ombe iyo gitune etagwo gitune ri kana ngunu ri ni maramenya uria ndirauga ri gikahana uguo brown na njira nguo gigathi kuhana ta nguo eno no gitikiri na nguo eno biu no kihanaga o riu gigathi kihanite uguo hau ningi kiahana uguo gigaikara muno gitunda kiu kihana uguo gigaikara ningi ihinda inene muno kihana uguo gigaikara ihinda riu inene gigathi uguo no hunyukiriru ucio haria kirenda guka kuiririra ri gikarekia gikagwa hindi iyo ni gikurite wega na ni giakura gicokaniriirie mbegu ciakio na kiratina mundu ui kiratina wega kingiringa thi ona kiumite biti cigana iguru gitiatukaga gitirekanagia gikoragwo kinyitanite o uguo that means atia agikirwo uguo kiratina kiu kirirekagia haria iguru gikagwa thi na gitirekanie tiga mundu uriuka akirekanie akienda uria arenda nakio ri gigutura kinyitithanitie mbegu icio ciakio uguo gibuthire hihi hau kinyitithanitie mbegu ciakio era kuga atia koguo ri muthuri kana mutumia ri gukura gwake akarekia haria anyitiriire ri arekie agwe thi ri arekie ni gukura gwatuma ahane uguo gukura kou ri akura na ahuruka acokaniriirie ciana ciake umuthi utirio atumia na athuri akuru maragikorwo mahurunjite ciana igakorwo ihurunjukanite ati mahuruka ona riu umuthi uyu utiri muthuri ungita ciana ciake marianire Dithemba uyu okaga kivyake ucio agathi kivi ucio agoka kivyake ucio agoka kivyake tondu wa rumena hari wina kang'otore hari utari magaikara uguo uri ari uru muno wi kang'otore no tari ri ndumete mukarianira kanyamu karia mwinako ugie gucokaniriria ciana mai namo niho riu turoka ni ndamba ndaheana uhoro wigie kiratina wega muno makiria na ngiheana uguo ri mundu uyu uhoro wa kuhanda njohi ni aramenya kiria kiambagiriria na kiria kirigagia mai namo gutiri bururi ungikorwo wina ururu
gutire bururi ungioneka iria bothi kana nyama kana uki gutari no ruru wa mai maria maumaga iguru ti maguitiririo ndirauga mai ma mbura. Koguo ri mai macio ri kuria maumaga na kuria mathiaga ri mari karuwi-ini ri kau maratherera ri ni wagiriru na utheru ucio na ukengu uri o hau uri o handu hariku uri o handu hau mai-ini macio. Koguo na njira nguhi ndenda kuga atia mwiroreri na muthikiriria, muthenya wa umuthi bothi ungioneka mahiu mahune andu mahune nyamu ciothe ihune bururi ucio wina thayo mwingi muno. No bururi ungihutwo tondu ni kwaga mbura ni kwagia na mukayo munene muno. Koguo mai namo ri makiri na nongorio yamo thiini-ini wa njohi iria ya Muratina. Ndenda kuga atia mwiroreri na muthikiriria, mai maya ni muiguaga muthweri akiuga maji yenye uhai. Mai kungigia ng'aragu ta riu hindi kurahiuhite ng'ombe irathirite andu makahuta ukona andu ni marakua nginya ni ng'aragu na aria angi makiri ona bothi mari na indo. Gikuyu-ini gutiari uguo, uria wina kindu ri ni aheaga uria ungi. Matuku ma umuthi ri mundu ri aroririo hihi othome ukwendaga atia. Ndanamba gwitwo aingire agagurwo nigetha kiria gikumurehete ri kana ni gacembe auma gukihoya kana ni kaundu ekwendaga mucii ucio akigunike. Riu ri ngenda kuga atia mai namo nimo mena nongorio ya wagiriru na ukengu na ururu. Koguo ni ndiricoka ngirigiriria indo icio ciatukanio niho muriona uria njikire ngirathima hauma na gitumi kiiganu nigetha uria urahura njohi ri ya Muratina ri nie ndinauga yamba na ndinauga iri ingi ndauga itu ya Muratina ahure akimenyaga arahura ki. Tugicokereria ikereka riu ringi ni ngukunda gakombe ga cai nikuheire muno guku ngunde gakombe ga cai tucokererie ikereka riu ringi na ni ngatho muno muthikiriria na mwiroreri ni ngatho.